nĩ harĩ maũndũ maratũma nyende gũikara ngĩaranagĩria na agency kaingĩ kaingĩ, na maũndũ marĩa maragĩtũma nyende kwaranĩria na agency kaingĩ kaingĩ nĩ tondũ niĩ bũrũri ũyũ niĩ ndĩkĩrĩ mũikaraku, na niĩ ndiragĩkũra nĩgetha ndue, koguo ndirĩ ũndũ mũnene ndĩragĩtigĩra, no nginya ngĩarie ma ngĩre agency atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ndariri cironania Ngai te mwena wa mbara yanyu, tondũ mũthigari ũrĩa ũrendaga kũmũhũra na tear gas nĩ ararengirwo boko nĩ tear gas ĩrĩa arendaga kũmũikĩria, na o ũrĩa mũraugaga ngotha ngothe, onokorwo ndiũĩ nĩ kuga atĩa rĩ, moko make maratigirwo makiuga ngotha ngothe, koguo nĩ ta kuonania Ngai ũrĩa wĩ mwena wanyu nĩ aramũrĩria. Na nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũratũma woneke ta Ngai e mwena wanyu, na kuoneke Ngai ta aramũrĩria mbara ĩrĩa mwĩnayo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa jensi aingĩ maroragirwo na marekĩrwo makũnia nĩ ũndũ wa kũrũĩra kĩhoto rĩ, ũrĩa ũrarotire kũrĩa maikĩtio nĩ mũirĩtu, ararotire akĩrwo nĩ sister yake kũrĩa oragĩtwo na kũrĩa aikĩtio. Ũguo nĩ ta kuonania atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na ndariri cironania onokorwo ti ũmũthĩ na nokorwo ti rũciũ, Ngai nĩ akamũnengera bũrũri ũyũ. Na Ngai angĩkamũnengera bũrũri ũyũ rĩ, nĩ harĩ maũndũ niĩ ingĩenda mũkarora mũno. Maũndũ marĩa ingĩenda mũrore mũno rĩ, nĩ maũndũ marĩa ithuĩ twanagerio ruo rũingĩ mũno, ruo rũrĩa rũtahana ruo. Mũmenye nĩ kũrĩ magavana manatũragĩra ciana citũ, na matũragagĩra ciana citũ tondũ tu nĩ metanĩtio na thirikari. Ũgagĩkorwo atĩ ũrĩa wakũragĩra mwana rĩ, nĩwe ũratuĩria ũhoro wa kĩhoto kĩa mwana ũcio waku woragwo. Ũgagĩkorwo atĩrĩrĩ, kĩhoto kĩu ndũngĩkĩona, kana inyuĩ mũnjĩre atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo atĩ ũrĩa ũgũtuĩria gĩkuũ kĩa mwana waku nĩ ũrĩa ũrakũragire mwana rĩ, kana kĩhoto kĩu no kĩoneke. Ũguo mũmenye nĩ kũrĩ aciari tũtũrĩte twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twanagererio nĩ thirikari. Na mũririkane nĩ kũrĩ mũciari ũngĩ thĩiniĩ, mwena ĩno ya Ruti cia Mĩrũ kana Embu, woragĩirwo ciana igĩrĩ. Ũnjĩre mũciari oragĩirwo ciana igĩrĩ, ĩ hihi angĩkorwo nocio auma nacio, ĩ hihi angĩkorwo ararĩ na ciana ithatũ na thirikari nĩ yamũragĩra igĩrĩ, na ũrĩa ũgũtuĩria gĩkuũ kĩa ciana ciake atĩ no thirikari. Mũmenye tũtirĩ tuona kĩhoto na nĩ tũtũraga twĩna ruo, na nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna ruo rĩ, nĩ tũkuaga ruo rũu hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũgũthurana, na tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkuoya mũndũ ũmwe witũ ũhana ta ithuĩ nĩgetha tũmũtũme nyũmba-inĩ ya icirĩro, nĩgetha athiĩ nyũmba-inĩ ya icirĩro rĩ, agĩtware mabataro maitũ na kũrĩa tũhinyagĩrĩrio rĩ, athiĩ atwarĩrĩrie, na ona watho ũrĩa hihi ũngĩkorwo ũgĩtũhinyĩrĩria rĩ, athiĩ acenjie, tũgakĩmũtũma nyũmba-inĩ ya icirĩro. No nĩ tũracokire tũrerwo atĩrĩrĩ, andũ aya tũtũmaga nyũmba-inĩ ya icirĩro tũrigagwo nĩkĩ gũtarĩ ũndũ matwĩkagĩra rĩ, tũracokire kwĩrwo nĩ ũmwe wao wĩtagwo Koimbũri wa Thĩka, aratwĩra atĩ mageraga State House makanengerwo mirioni igĩrĩ magathiĩ gwĩka ũrĩa mũndũ ũmwe ekwenda. Mũndũ ũcio ũmwe ũrĩa ekwenda rĩ, nĩ gũkorwo atĩ nĩ ekuoya mirioni 200 athiĩ agacere, hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ iria cirathondeka maithe manyu pressure ĩrĩa ĩngĩmoraga, hĩndĩ ĩrĩa mandagĩtarĩ magomete, nĩrĩo arathiĩ gũcera na mirioni 200, nao aciari anyu magakaya gũthiĩ gũkuĩra thibitarĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe. Inyuĩ mũngĩkoya thirikari rĩ, mũtikanetĩkĩre maũndũ ta mau. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda mũrore, no nyende mũrore atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ciana citũ tũthomithagia iria ci mbere ya mirinio na iria ci na hau mbere akũrũ anyu. Andũ arĩa tũthomithĩtie ana hau mbere rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twamathomithirie nĩ twarĩ na mwĩhoko atĩ nĩ makona wĩra, na rĩrĩa twamathomithagia atĩ nĩ makona wĩra, ũmenye nayo mĩaka ndĩetagĩrĩra. Mĩaka nayo ya mũndũ ũcio ũkoragwo akĩrĩkia university, mĩaka ya kwambĩrĩria family ĩkoragwo nayo nĩ ĩkinyĩte. Koguo andũ acio hĩndĩ ĩrĩa mathire gwetha wĩra magĩkora atĩ matingĩheo wĩra tondũ matirĩ na experience ya mĩaka ĩtatũ. Experience ĩtathomagwo cukuru, na experience matangĩheo nĩ mũciari. Gũtirĩ subject ya experience yokire thukuru mwana ũcio akĩaga gũthoma, no akaga wĩra nĩ tondũ ndarĩ na experience ya mĩaka ĩtatũ. Ateti arĩa tũtũmaga nĩgetha mathiĩ magatetere maũndũ ta mau, gũtirĩ ũndũ matũteithagia. Inyuĩ mũngĩkoya thirikari mũkaiguĩra arĩa mwatigire na gũkũ thĩ, mũkamaiguĩra tha, mũtikanareke magerere ruo rũrĩa tũgeragĩra ithuĩ. Mũmenye maũndũ marĩa tũgeragĩra na tũkaga gwa kũrĩra, tondũ ningĩ tũga tũrĩre kanitha-inĩ rĩ, andũ arĩa morire kanitha-inĩ nĩ aingĩ moragĩtwo, nĩ kũrĩ moragĩtwo nĩ Mackenzie andũ ngiri nyingĩ, na Mackenzie agĩkoraga andũ acio othe rĩ, thirikari ĩkauga atĩ ndĩroĩ atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio ũthiaga thutha. Na gũgakorwo atĩrĩrĩ, gũgakorwo aciari acio moragwo nĩ Mackenzie, atĩ arĩa megũtuĩria ũhoro ũcio rĩ, ningĩ no thirikari ĩrĩa ĩkĩmoragĩte. Mũkĩmenye atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wĩna maũndũ maingĩ mũno, na nĩ mũtitũ mũtumanu, na nĩ ndĩikaraga ngĩmwĩraga
kuria mututu utumaneire nigetha muhindira muka mukoya thirikari mukaririkana tutikanagerere ruo tarura tugerete mumenye itoturaga twetereire muhonokia tuturaga twetereire muhonokia Jesu niagoka no riwo nakono ende gukari angiukira ku angikorwa angiukira irimaini egukora ni hindi makenzi arathika andu aria miendete mwathani angikorwo egukira kanithaini angiamba enderio maguta nenderio ngacibu ira tuguraga ciringi ikumi enderio ciringi magana meri angiukira ku tondu angigera tauni anyitwo ni kanju areketie tuthipiki agikinyio ningi agikinyio igotini egukorwo agithitangwo ati ena miariro angiuga agoka ta muici oke utuku gutuike ningi ni anyitwo ni borithi akore ningi aikirio bangi muhuko ningi agikinyio igotini araigirirwo nginya bonoko gwatuika ati ni jabasi iria ituraga yetereirwo nikuo angigiukira mumenye aciari anyu matingiurira gwe thirikari na matingiurira kanithaini tondu gutiri undu citatuonetie.